Harĩa yaingĩra ũngĩtuĩria new variant, harĩa mutation ya vaccine ĩno ĩrokĩra, andũ nĩ mararwara na mũrurumo. No ũririkane December South Africa nĩ kwarwarirwo mũno na andũ aingĩ nĩ makuire nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Rĩu vaccine iria ciathondeketwo mbere ya December no marĩ ciakavaga kĩrĩa ĩrĩa COVID ya mbere. Mutation ĩno ĩroka rĩ, nĩcio rĩu tũranjia gũteng'eria tũkanjia. Ici variant nĩ irakavwo nĩ mutation. Warora AstraZeneca, warora Pfizer, Moderna, ũthiĩ Sinopharm ya China, na Sputnik ĩno ya gũkũ Russia, ikarora ikona nĩ irakava no itirakava ũrĩa kwagĩrĩire. Number one, ĩkera andũ wona woka kũrĩa guothe kwagwa new variant ĩno twĩnayo. Na by the way, variant na variant nĩ potato kana potato cierĩ nĩ ũrĩ kũringana na kũrĩa mũndũ aumĩte harĩ kũ pronounce rĩtwa rĩu, no kuga atĩ bacteria virus ĩyo nĩ ĩcenjetie. Na so kĩrĩa andũ aitũ rĩu vaccine ĩreka nĩ ĩroneka ndĩrahota gũkava wega variant ĩno, na twende kana tũtiende no nginya haha one twĩkwo immunization. Vaccine ici no nginya tũheo tondũ gũtirĩ ndawa yonekanĩtie ĩngĩthondeka mũrimũ ũyũ, number one. Number two, at least variant ĩrĩa ya tene ĩrĩa ya mbere ndĩacenjirie na nĩ ĩgũkavwo nĩ vaccine ici ciĩ gũkũ, especially bũrũri ũyũ rĩu tũrahũthĩra mostly AstraZeneca Oxford. Na andũ aitũ matige gwĩkĩrwo guoya. Andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya twende kana tũtiende mũgogo ũcio nĩguo twĩringĩra okorwo nĩ tũkwenda gũkinya bũrũri witũ handũ hegũkorwo na protection njega ya COVID-19. Ndagĩtarĩ Ndirango, ngĩrora haha vaccines iria ciĩkuo, kwĩnayo AstraZeneca ya kuma Oxford, Moderna, Pfizer na Gamaleya ĩno nĩ Sputnik. No ngĩrora ũrĩa ciĩ effective nĩ ũgũkora ta ĩyo AstraZeneca ĩgatuĩka nĩ 62 to 90%, wathiĩ kũrĩ Moderna ĩgatuĩka 95%, wathiĩ kũrĩ Pfizer 95, ĩno ĩngĩ Gamaleya ngwĩciria nĩ ya kũrĩa Russia 92%. Hihi angĩkorwo ũguo nĩguo COVID ĩre behave, nĩ ũndũ ũguo ndagĩtarĩ aragweta ũhoro wĩgiĩ mutation, hihi nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ kwararamia neti itũ kuga well, to ĩno ya Oxford, rĩu nĩ tũkũgeria Moderna, nĩ tũkũgeria Pfizer, nĩ tũkũgeria Gamaleya, tondũ mũkĩrĩ Africa nĩ mũra, mũkĩrĩ AMREF nĩ mũrahota kũrora maũndũ kũrĩ mabũrũri matiganĩte, onakorwo we ũkĩrĩ Kenya nĩ njũĩ wĩna aruna aku thĩinĩ wa Africa. Hihi tũtigatuĩke tũraikara tu o kũrĩ vaccine o ĩmwe ĩno ĩratuĩka atĩ ĩna minimal effect, ndagĩtarĩ? Ĩĩ, rĩu ngwĩciria kĩu nĩ kĩũria kĩega woria Waihũra. Na wa mbere nĩ ngũgeithia Gĩthĩnji ũrĩa ũkĩũĩ Gĩthĩnji AMREF Africa yothe, koguo nginya nĩ tũrarora ũrĩa wĩra ũyũ wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ ũrathiĩ na mbere nginya mabũrũri mangĩ, na macio nĩmo maũndũ marĩa nginya Gĩthĩnji ararũmĩrĩra. Na tũngĩrora mabũrũri ma Africa already nĩ gũkĩte dosi ta more than 20 million. Iria ciũkĩte Kenya nĩ ta 1.2 million, 1,200,000. Na mabũrũri vaccine ĩrĩa njanjo ĩrĩa ya COVID ũgũtũmĩra, kũrĩ marathura AstraZeneca na aingĩ mathurĩte AstraZeneca mabũrũri maingĩ ma Africa, no kũrĩ marathura ya Pfizer, Moderna na icio ingĩ, no ĩrĩa ĩthurĩtwo mũno nĩ ĩno ya AstraZeneca. Hihi no wĩyũrie na andũ no marigwo tũgĩthurĩte Kenya tũrathurire ya AstraZeneca nĩkĩ, kana bũrũri wa Kenya ũrathurire ya AstraZeneca nĩkĩ? Ta ũrĩa mũĩ njanjo, na nĩ ũkũririkana okorwo nĩ wanatwara mwana agathecwo cindano ya njanjo kana agathecwo njanjo ici cia gĩthũkũ na ta icio, ndawa ĩyo ndĩrutagwo kabati oro ũguo, ĩkoragwo ĩigĩtwo handũ hahehu mũno heho-inĩ. Na rĩu ũrĩa njanjo ya ĩno yumĩte AstraZeneca ĩthondeketwo nĩ ĩrahota gũikara heho-inĩ ta nyingĩ mũno, o heho ta ĩrĩa njanjo ici cia gĩthũkũ na ici ingĩ cigagwo 2 to 8 degrees, nĩ ĩrahota kũigwo heho-inĩ ũguo na ĩikara ĩtagũthũka nĩ kũmĩtwara mathibitarĩ-inĩ na yambĩrĩrie no kũrĩ ingĩ cirabatara kũigwo heho-inĩ ya barafu up to negative 80 degrees. Rĩu ũkona nĩkĩo twambĩte bũrũri wa Kenya wambĩte kuoya ĩno ya AstraZeneca tondũ ahota kũigĩka wegega, na nĩyo gĩkundi kĩa COVAX kĩrĩa ikundi cinyitanĩte kũgũra vaccine nĩyo ĩgũrwo ĩkaheanwo gũkũ Africa. No ona ndauga ũguo, ũririkane rĩrĩa President Kenyatta erĩgĩte kwarĩria mũingĩ mweri 12 nĩ augire rĩu scientists aitũ a Kenya meke uchunguzi already kwambĩrĩria kũrora gwĩka kĩrĩa twĩtaga genomic studies, gũthoma kwambĩrĩria kũrora virus iria ĩgũkũ Kenya nĩ mũthemba ũrĩkũ na ũrĩkũ na ũrĩkũ. Toguo ndagĩtarĩ Kĩnuthia oiga tũmenye nĩ variant irĩkũ, kana nĩ cia South Africa, kana iria ciume UK, na nĩ irĩkũ na nĩ irĩkũ. Arabu thutha wa uchunguzi ũcio then nĩ tũgũthiĩ bũrũri nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũkĩdecidaga nĩ vaccine ĩrĩkũ ĩrĩkũ njega. Koguo already nĩ tũĩ atĩ already kwĩna variant ingĩ gũkũ Kenya, ta Mombatha already nĩ kuonekete variant ĩngĩ, na nĩ njũĩ ciĩkuo. Koguo with the time the next few days na thikũ na ciumia nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩ variant irĩkũ na nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No reke njuge ũndũ ũmwe wa ihũra. Ona kũrĩa South Africa kũrĩa mambĩrĩirie na ya AstraZeneca no maracoka marona kwagĩa na mũthemba ũngĩ wa virus ũtarahũrĩka nĩ AstraZeneca wega. Ũrĩa uchunguzi ũronania nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũtũmĩrĩte AstraZeneca ona anyitwo nĩ variant ĩyo rĩ, yes nĩ akũrwara no ndakũrwara mũrimũ wa nĩ hinya arware mũrimũ wa kũraga kĩrĩa tũreta severe COVID disease. Nĩ akũrwara ũkona nĩ anyitwo nĩ homa, kĩhoma kĩũru, no ti ĩno ĩratũma mũndũ athiĩ ICU. Koguo ũrĩa ndingiuga nĩ atĩ tũmenye atĩ njanjo irutaga wĩra na njĩra nyingĩ. Ya mbere nĩ kũgirĩrĩria mũndũ athecwo njanjo ya COVID no wĩgirĩrĩrie kũnyitwo. Wa kerĩ, no ũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID no ũkorwo ũrĩ mild, wage kũrwara mũno, wage gũbatara gũtwarwo ICU na wage wage kũrwara. Na wa gatatũ tũririkane atĩ ningĩ njanjo nĩ iteithagia mũno. Waheo njanjo ona andũ arĩa matahetwo njanjo rĩu arĩa ũgũcemania nao ona nĩ wama protect. Koguo nĩ wega tũthiĩ tũgĩthomaga gĩthomo kĩu ũrĩa njanjo ĩrutaga wĩra. Ndiũĩ kana nĩ ndacokia kĩũria gĩaku Waihũra. Ĩĩ nĩ wacokia na tũgĩthiĩte wega, na nĩ njũĩ ona toka hihi kũringana na ũrĩa mũrakĩona hihi cases irambata nĩkĩ. Na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, ũngĩrora harĩa president arĩkirie kwaria augire twaumire kĩndũ igĩrĩ tũgĩũka 17% positivity, ikuũ igĩũka 7, andũ arĩa marwarire arĩa mamenyekire mathimĩtwo 1,167, na ngwĩciria cases icio no taguo irarĩ mũthenya wa ira. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga twĩha twera andũ makanitha-inĩ matũmĩre protocol matiraigua, twera andũ mekĩre barakoa matirenda, twera ũhoro wĩgiĩ matatũ andũ matiraigua. Rĩu rĩ nĩ nginyagia rĩ hihi ndagĩtarĩ andũ mekuona atĩ rĩu maũndũ ti mega, na no ũrĩtwĩra mũndũ anyitwo nĩ corona aiguaga atĩa? Nĩ rũhayo wambagĩrĩria ĩ? Nĩ hena mũndũ wanjĩrire atĩ aiguaga mwĩrĩ tarĩ gũtherũkira atherũkio na nyũngũ. Ũngĩ akĩnjĩra atĩ arĩkia kũhona aiguaga atĩ gwa thuri ta kũrathamire, maũndũ ta macio. Ũngĩ nake aranjĩra atĩ ndendaga nginya kũigua gacuĩrĩ gakĩhutio. Ũngĩtwĩra nginya ũhoro wĩgiĩ symptoms, mũndũ aiguaga atĩa arĩkia kũnyitwo nĩ COVID-19? Kĩũria kĩega mũno, na especially akorwo harĩ kĩndũ tũngĩcokeria ngatho thirikari, president especially, nĩ response, nĩ ũrĩa mahotete gũkorwo magĩteng'eria magĩtwarĩria. Ndigwĩciria ũngĩturn radio, ũngĩturn TV, gũtirĩ mũthenya ũtonaga thirikari ĩkĩgeria kwaria ũhoro wa mũrimũ ũyũ njamba ya wĩra. Na nyambe njĩre andũ aitũ, ũcio nĩguo wĩra wa thirikari. Thirikari ti gũthiĩ kwĩcaria kana nĩ wĩkĩrire mask kana nĩ ũthire nĩ wĩyogire moko, ĩyo ĩtagwo communal responsibility, na nĩyo andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya. The reason mũrimũ ũyũ ndũrathira, haro ĩno ona tũtikinyĩte. First of all, vaccine ti cure. Vaccine ũngĩmĩrora nĩ ya kũrigĩrĩria, ti kũhonia ĩrahonia mĩrimũ ĩno. Na ndagĩtarĩ nĩ aria mauga ona study, he study ĩrekirwo England ĩtagwo silent study, na study ĩno ĩronanirie yes, ono vaccinated no ũgĩe mũrimũ ũyũ, no andũ aya rĩ, he andũ erĩ marakenirie, study ĩno ĩrakenanirie. One, ĩronania arĩa marwara mũrimũ ũyũ mahetwo njanjo matirarwara atĩ tũthiĩ thibitarĩ ICU, gũkorwo thibitarĩ nĩ overloaded. And ĩyo nĩ plus. Number two, makĩonania arĩa matarĩ ndariri rĩ, matirakorwo na viral load, kuga matirĩ na virus icio nyingĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo matira spread mũrimũ ũyũ ihenya ũguo. Kĩrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ atĩ one, mũrimũ ũyũ o ũrĩa virus ĩno ĩramutate, ndariri ici nĩ icenjagia. Tũkĩanjia tene, especially kwarĩ no, the last November, December na January 2020, andũ maugaga no gũkorora, gũturwo nĩ ciĩga, na virus ikoragwo ciĩ kĩndũ twĩtaga the viral syndrome. Viral syndrome nĩ kuga ndariri ĩnĩ ũngĩciria. Rĩu andũ aya maranegena nĩ new variant, aingĩ nĩ kũremwo nĩ kũhuhia, aingĩ nĩ gĩthũri gĩkarekorwo gĩkĩiguĩka gĩ tight na gĩkahingana. Andũ aya nĩ mara complain nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ mũtwe, nĩ maraturwo nĩ ũndũ wa mũgongo, na makauga ngothi nĩ ĩratura, muscles ciothe nĩ iratura, nĩ marahũma mũno, na ona mũrimũ ũyũ wathira nĩ maratigwo na karũhayo. Ideally, initially fever nĩ yonekanaga mũno, no andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ fever nĩ ĩrehitha, so, tĩrakorwo at least ĩkĩambatĩra ĩkĩambatĩra. Na ndariri ici igĩcenjagia. Mũrimũ ũyũ ndũngĩũmenyithania na malaria, tondũ nĩ wonaga andũ atĩ makiuga atĩ maigua magĩturwo nĩ mwĩrĩ atĩ mena malaria. Hihi virus ĩno na mĩrimũ na ndariri cia mũrimũ ũcio is so broad. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ vaccine icio na twaheo ona cioka, tondũ nĩ njũĩ nĩ iguongerereka, ũngĩrora mabũrũri ta US nĩ marastagnatire, na marastagnatire gũkorwo kesi ciao itirongerereka ũrĩa irongererekaga nĩ ũndũ wa vaccination. Nĩyo nĩ proof atĩ no njanjo tu igũtũruta haro-inĩ ĩno. Number two, nĩ maraigire ta rĩu ũngĩrora CDC, CDC, the Center for Disease Control, nĩ ĩraugire angĩkorwo andũ arĩa me rumu ĩyo othe nĩ mahetwo njanjo igĩrĩ, no matige kũhũthĩra mask. Tũtirĩ hau, tũtikuhĩrĩirie, na the way kũ prevent mũrimũ ũyũ ona tũthome mabuku marĩkũ, no kwĩyoga moko, gwĩkĩra mask na gwĩka kĩndũ gĩtagwo social distancing kana physical distance, andũ magakorwo matakuhanĩrĩirie. Ũngĩrora graph rĩ, nĩ twaragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo wave. No rĩ, cases cithiaga ikahamba ikaharũrũka. Positivity rate ĩyo kũnjũragia njamba ya wĩra, kĩrĩa yugaga nĩ atĩ harĩ sample ĩrĩa twaceka rĩ, nĩ andũ aigana moneka mũrimũ ũyũ. Ũngĩririkana January na part ya February nĩ ĩrathiĩte almost 1%, kuga ũngĩceka andũ 100 nĩ andũ erĩ atatũ mena mũrimũ ũyũ. Na nĩkĩo kesi ũronete cikinyire 100, cikinyire kĩ, ithire thĩ mũno. Variant ĩno especially ĩno ĩrarorwo ya Mombatha na variant ĩrĩa na ĩrĩa ya South Africa na ya England, harĩa hothe ciaingĩra, tondũ virus ĩramutate nĩguo ĩhote gũ spread narua, ti ũrage andũ. Virus itself ndĩkoragwo ĩkĩenda kũraga host, ĩkoragwo ĩkĩenda kũ spread mũno. Cases nĩ ira surge. Na one, so what happens, rĩu waceka sample ya andũ nĩ tuge ta 10,000, ũrakora about andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ nĩ andũ 1,000, 1,500. Nĩ kuga positivity rate nĩ yambatĩrĩte, sample ya andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ rĩu nĩ ĩthiĩte igũrũ, na icio ikoragwo arĩ danger sign. Na wave ĩno tiyo ya mũico, mutation ici ticio cia mũico, tũgũthiĩ ũũ nginya harĩa the number ya andũ arĩa magakorwo vaccinatĩtwo ĩkorwo ĩ sufficient enough, na andũ arĩa angĩ marwarĩte magĩe kĩndũ twĩtaga herd immunity, such that population nyingĩ nĩ ĩranjia gũkorwo rĩu ĩ protected mũrimũ ũyũ. Dr. Ndirango, nĩ ngũthomagwo haha ngona symptoms nyingĩ, ũrugarĩ, karũhayo gatakĩrĩ na gĩkorora, mĩnoga, ruo, kũharwo, thĩna wa maitho, kũrĩo nĩ mũtwe, kwaga kũigua mũcamo kana mũnungo, atĩ ũkagĩa na thĩna wa ngothi. No rĩu gwatuĩka atĩ Kĩrĩa kĩũragaga mũndũ nĩ ũhoro wa kũremwo nĩ kũhuhia, kũremwo nĩ kũhuhia na atĩ thakame, tugaga kũgũrũka kwa thakame, ũhoro wĩgiĩ hypertension, na ningĩ ũgakora atĩ mũndũ ona ndarahota gũthiĩ, ndarahota kũrĩa. Rĩu rĩ, maũndũ maya mothe rĩ, tweciragia atĩ nyauthi itibatiĩ kũhũrwo nĩ maũndũ maya, tũgeciragia atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wa athũngũ, tondũ atĩ genealogy atĩ nyauthi itũraga irwaraga mĩrimũ ĩmwe ta ĩno na ĩngĩ makagerio tarĩ ũrĩa nũgũ igeragio, no ũkona no tũrageria gũ survive. Nĩkĩ gũkũ twahũrwo ona ithuĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika? Thank you Waihũra nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Na wa mbere ũrĩa ndingĩenda kuga nĩ atĩ kana njuge mũndũ nĩ mũndũ. A human is a human, a person is a person. Ũngĩrora gene cia the human species, ũguo tũmbĩtwo tũrĩ andũ, woe mũndũ mwerũ mũirũ ũthiĩ ũmathime, no wone tũhanaine 99.9999%. Koguo ũhoro wa mũndũ kwerũha na mũndũ kũira nĩ ũhoro wa ngothi, nayo nĩ kajini kamwe kani karĩa gakeraga mwĩrĩ wa mũndũ mwerũ, we tuĩka mwerũ, na mũndũ mũirũ weruta rangi mũirũ, na kajini kau gatitũmaga, gatirĩ na uhusiano na ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ ũrespondaga ĩanyitwo nĩ virus ya corona. Ngwĩciria ũguo nĩguo ndingiuga. Koguo ithuĩ andũ airũ no tũkorwo tũrĩ handũ hairũ mũno tũngiuga atĩ gũkũ ithuĩ tũrĩ immune, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Hihi ũrĩa tũngĩnoti nĩ atĩ mũndũ no orie nĩkĩ kĩratũmire kĩrĩa mũrimũ ũthiĩ na ihenya ta mabũrũri ma Europe na America. Ngwĩciria ndagĩtarĩ nĩ mĩtambo. Mbere. Ndiũĩ kana ndagĩtarĩ no ũrakĩnjigua? Yeah. Ngwĩciria Ĩĩ, Waihũra, we nĩ ũranjigua? Ĩĩ, ndĩrakũigua, thiĩ na mbere. Ngwĩciria hena gathĩna kanini na ndagĩtarĩ na kũrĩa kũ. Okay. Kĩndũ twagĩthiĩ na mbere harabu ndore mĩtambo yakwa. Ĩĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩthondekerwo na tũrĩ oho ndagĩtarĩ, kũratuĩka atĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia, nĩguo tũcoke tũikĩrie mabũrũri ta Israel na China na Russia o nĩ mambĩrĩirie kuoya vaccines onakorwo itihĩtũkĩtio nĩ World Health Organization. Ũgakora ta Israel rĩngĩ nĩ marĩkĩtie kũheana njanjo nuthu ya mũigana wa bũrũri ũcio. Nĩ kuga atĩa hihi ũhoro wa gũtuĩka atĩ organizations iria ciĩ thĩinĩ wa thĩ cia kũhĩtũkia njanjo no nginya tweterere kana tuona ona ithuĩ tũngĩthondekera itũ twambĩrĩrie kũhe andũ njanjo, ndagĩtarĩ? Kĩũria kĩega mũno. Ũngĩrora harĩ njanjo approval, ũngĩrora ũrĩa vaccine ĩthondekagwo, lab mambaga makaingĩra lab. Lab yanjagia ũkanjia na korwo nĩ mbĩa, wamba set na mathiĩte na mbere ũguo. Na nyambe njoke hau thutha njuge na nĩkĩo tũtakinyĩte mũndũ ũkinyĩte mĩaka 18 gũcoka na thĩ, na mũndũ wĩna mũtumia nĩkĩo to ĩkoragwo ĩ process mũno. Wona kambuni ĩrĩa ĩrathondeka rĩu nĩ harĩ boys. Ngwĩciria tũkwamba gwĩkĩria hanini, twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, no mĩtambo tũrakĩgeria, no rĩu tũrakĩigua no nginya tũtũmĩre njĩra cia rũheni. Ndĩna mwĩhoko ndagĩa na space njiganu nĩ gũgĩkorwo ndĩna marĩgĩtarĩ gũkũ. Nĩ ndagĩtarĩ Ndirango wa Njũkĩ kuma kũrĩa mwena wa Amref, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 na ũrĩa tũngĩgita. Ririkana nĩ wega gũtũmĩra methiki. Ndakwĩra niĩ ndĩna niĩ ta rĩu ta ndĩna ithatũ, ndĩna ĩno na ĩngĩ haha na ĩngĩ nĩ ndigire. Rĩu ndatũmĩra ta ithatũ ũguo. Mũndũ agatũmĩra onakorwo twaugire Kamau gaka ngetha angĩkĩra ici angĩhana wa rũbũkũ. Ũgatũmĩra methiki ta ithatũ wahota, gathabuni gwĩthamba moko, social distance. Na tũrera andũ tondũ nyauthi thĩna wacio nĩ ciendete maruga mũno na mĩago. Rĩu maũndũ macio no wega kwaga gũcerera aciari, kwaga gũthiĩ ciũngano. Ta rĩu na kanitha mũrerirwo mũgathiaga gĩcunjĩ kĩa ĩmwe harĩ ithatũ ya mũigana wa kĩũngano kĩanyu. Ciana nacio nĩ ciagĩũka, tũgĩcimenyerere ũhoro wĩgiĩ matatũ, na ĩkorwo to nginya ũthiĩ handũ wage gũthiĩ. Na ningĩ kwaga gũtinda ũgĩtũmĩra mbeca cia kũnyita na mũno tũcĩnji, ũgatũmĩra mbeca na njĩra ya thimũ. Iria o njĩra cia kũgeria kwĩgita nĩ ũndũ wa COVID-19. Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.